Mashira megemaine na migunda makoretwo ari kihumo kia ngucanio family-ini rumena nginyagia gutuma thabari cia magoti-ini mashira maria moyaga ihinda iraya mangigatuithanio. No thutha wa ruhonge rwa magoti bururi-ini kurunguria njira ya andu kwaraniria nja ya igoti ni gukoretwo na kihonia na family nyingi ikagia na wiguano. Nitwagire na cira wa mugunda kuma 2020. Gitonyi wa Gesho ni umwe wa aria family yake igereire njira ino thutha wa ithe kumagaira mugunda no makigĩa na ngucanio iria yacũngĩrĩirie family no kwambika cira igoti-ini. Baba natugairite mugunda mundu eka ithatũ anake koragwo atigarite agitigira airetu na akiuga mugunda ucio atigara no airetu. No thutha wa gwikaranga kindu around 2020 mweri wa kenda bau airetu ni some airetu amwe mesiririe gwetia letters of administration without the knowledge of others. Arangi matekumenya ithuĩ tutiamenyete mathire through the chief na magikiandikirwa marũa mathi kwa igoti-ini magacitange mugunda. Thengia ya kuoya ihinda iraya na mbeca nyingĩ igoti-ini amwe a family no matiathiaga guthikiriria cira undu uria wacũngĩrĩirie rumena kuri andu a nyina ũmwe. Ugakoraga rimwe andu mara marenda kugayana matiroka nini ndiroka riu tugakoragwa nirairishwa ona ndof wakiri naenda mbeca aya namwe ni maregire kuriba wakiri wao. Riria mamenyire ciĩgiĩ njĩra ya kwaraniria nja ya igoti makihoya igoti kumahe mũiguithania makigĩa na mweke wa kwaraniria na makihota gucokia thayũ muciĩ-inĩ wao. Twacirire miaka ena turathi mediation ngiurua mbeane supportive documents ciakwa ngiruta marũa mothe baba tu transferite mugunda eka ithatũ mugunda ũmwe eka igĩrĩ ũcio ũngĩ eka ĩmwe. Yao ni wakinyire airetu maigite kenda gairetu mugunda ni baba make withdraw sirosu through the mediation ni yakirwe ni Mr. Geshobi na igituka successful. Rugano no taruru kuri Diana Wanjiru kuma Gishogo family yake ikihuthira makiri ma mbeca kuriha mawakiri cira-ini wa kugayana mugunda uria woete ihinda iraya. Nitwendaga mundu agia na portion yake na niguo aseto pio. Riu twakithiaga goti-ini tuka request igoti rĩa twĩtĩkĩria tuthi mediation na tugikithi no twathire tugikara gikaro kia mbere tutiguanaga wega pio gĩa kerĩ gĩa gatatũ no tukithiaga na tukorwa nitwambirie kuiguana twaiguana riu tukiuga twika sisters and brothers tugae igairia muciari witu ithuothe equally. Reverend Monica Wanjiru ni muiguithania akiuga andu aingi aria makoretwo magiuka mbere yao makoragwo matitikite oru rumena ona matekwenda kuonana. Kindu kia mbere nduribaga mediator aribagwa ni igoti. Undu ucio ungi cira wa mediation woyaga mithenya 60 na kaingi session ithiago igire cira ukathira. Undu ucio ungi very important andu acu ni mena kanya ga kwaraniria mkure matangibota kwariria igoti-ini ni moka makaria mataragia makambiria kwaria. Catherine Boro ni munini wa mwandikithia igoti-ini ria Gishogo akiuga hari mashira maria mageraga njira ino ya kwaraniria no megemaine na migunda na kwaga kuiguana thiini wa family ndigano na ugai wa ciana ende mashira mau hahami na njuragano matuithanagirio igoti-ini. Apart from litigation going to court, mediation has been very helpful in resolving so many disputes, especially land matters, succession matters, family disputes, children disputes. And so we encourage and advise Kenyans, litigants, any court user who has a dispute which falls under those categories that I've mentioned, that they can explore court annex mediation as one of the ways of resolving disputes. Kuringana na ripoti ya ruhonge rwa magoti gicunjĩ kia 80 harĩ igana kia mashira maria mathiaga njĩra ĩno ya kwaraniria ni monete kihonia kuria a Kenya moritio kuhĩmbĩria njĩra ĩno ya kwaraniria nja ya igoti niguo kunina muhatikano wa mashira magoti-ini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩtagwo Ngina wa Wadiro.